Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo George Magoha mĩbango-inĩ ya mathiko. Thirikari kuga mĩbango ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi ĩkambĩrĩria kĩhumo-inĩ kĩa itomboya rĩa Ũndire Kikuyu. No kũthũkia ta mũthuri wakwa arakĩathũkirie noyo njobi gũkũ nĩ kũthũkia thũkagia mũciĩ. Ino wandathime ringi mutubeka counseling ta kau ona wona gũkũ ndukaimaginagia ũhoro wa njo tondu nĩ tũthũkĩtie mũno. Njohi nĩ mũrimũ, njohi nĩ mũrimũ o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ tũrwaraga. Mũtumia ũmwe kwambĩrĩria tabarĩra ya gũteithĩrĩria arĩa matonyeire ũnyui-inĩ wa njohi mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma kagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Rĩu tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ acerete mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo mũtigairĩ George Magoha mwena wa Lavington gũcakaya na bamĩrĩ yake kũreranĩire thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo na kĩrĩa ĩgũbatara rĩrĩ maraharĩria mathiko mara rĩrĩ meharĩrĩria ma mathiko marathiĩ na mbere. Ihinda-inĩ o rĩu namo mathiko ma mũrũ wa nyina na Magoha Richard Magoha nĩ matabanĩtio gĩcagi-inĩ kwao mwena wa Yala sub county-inĩ ya Gem county-inĩ ya Siaya. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo mũtigairĩ George Magoha, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ acakaĩte hamwe na bamĩrĩ ya Magoha kũrĩa amũgathĩrĩirie kumana na wĩrutanĩri wake harĩ gũtungatĩra bũrũri. Magoha the late was a great man, a distinguished public servant, a committed educationist, a very good surgeon, and more than that, a very humble man. But for me, as a truthful man like myself, he says what is in his mind. Icera-inĩ rĩu Rigathĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingia mendekithia matiganĩte marĩa bamĩrĩ ya Magoha yũrĩtie thirikari ĩmahingĩrie ta kũgacĩrithia ũgitĩri oro hamwe na kũũria mwĩrĩ wa Magoha ũgatwarwo gĩcagi kwao mwena wa Yala kaunti-inĩ ya Siaya na ndege. Kenya Defence Forces will provide a military helicopter to take the body home together with members of the family on the Friday preceding the Saturday burial. Again, the family requested that we do help in providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day. And that request has been acceded, and the CS Interior has been properly guided. Oho Gachagua eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana irio cia kũigana iria irĩheagwo andũ arĩa marathiĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa Magoha oro hamwe na aikari a itũũra rĩao rĩothe. We have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected. Over and above, our Department of Special Program will also provide food for the family and the mourners, and in addition, we have also instructed that we provide food, relief food, to all the residents of Gem. Ihinda-inĩ rĩu nayo ndundu ya maminista nĩ ĩhothanĩtie ciringi mirioni 1.1 iria ihetwo kũrĩ bamĩrĩ ya Magoha. And also the cabinet wako hapa pia wamesema watachanga 1.1 million waletee hii familia. So on top of the government support na hiyo ya cabinet, we are making progress. And if there is a shortage, we are a call away tutasaidia. Ihinda-inĩ rĩu namo mathiko ma mũrũ wa nyina na Magoha Richard Magoha ũrĩa wakuire tarĩki 6 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku arĩ mwena wa Texas bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ matabanĩtio kwao mũciĩ mwena wa Gem kaunti-inĩ ya Siaya, mathiko marĩa mekinyĩtio nĩ namba nene ya andũ. Professor Nyabera was a humble, brilliant and courageous person who cherished hard work. His diligence enabled him to shine in whatever he put his hands on. He was a selfless and dedicated person who devoted his life to the service of mankind through his medical profession. Meharĩrĩria ma mathiko ma Magoha no marathiĩ na mbere gwake mũciĩ, kũrĩa nayo ndundu ya maminista a tene rungu rwa ũtongoria wa ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na Raphael Tuju ĩratabania cikaro cia gũbanga mathiko mau ma mũruna wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mihango ya ũkui barabara-inĩ ya kuma Lurambi gũthiĩ Shichirai kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ ĩthararĩte kwa ihinda thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩno kũrũgamia ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte mwĩrĩ wa ũmwe wao ũrĩa kũratuĩka gĩkuo gĩake kĩracũngĩrĩirio nĩ haro ya mũthuriwe. Kũratuĩka mũthuri wa Millicent Odhiambo arokire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kakamega na aruta mwĩrĩ ũcio arĩ wika, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie onjoria aya makiuga nĩ mamũkĩtwo ona thengia wa kũnyitanĩra na famĩlĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mathiko. Winnie Kimani wa Mũngai arĩ na ũhoro makĩria. Nyĩmbo, ndarama na ngemi nĩcio cigũthamakaga kwa ihinda barabara-inĩ ya Lurambi gũthiĩ Sichiari kaunti-inĩ ya Kakamega. Ithandũkũ rĩrĩ matuĩte ndarama nĩ ũmwe wa ũrĩ thĩiniĩ mwonjoria Millicent Odhiambo ũrerĩkana wakuire na njĩra ĩna kĩriga. Na mama amekuwa mama mvumilivu, mama mwenye anafanya jua kali zake, mama mwenye anang'ang'ania watoto wake. Ukiuliza Nyaksuma usipumzika, anasemanga tu mtoto wangu obashi. Hadi mimi hata kifo chake pia mimi kiliniumiza sana, ndio maana hata niko hapa nishuhudie na niongee kwa uchungu. Inakuwaje on Friday unakuwa na mwanabiashara mwenzako hapo, alafu inafika usiku anauawa na hakuwa mgonjwa wala hakuwa anaugua mahali popote. Inafika asubuhi ati maandamano tunafanya pale kwa hospitali Lumino ati mama amekufa. No gĩkuũ gĩake ti hohoro rĩ amu gĩcanjama gĩkĩ gĩtuthũkĩte thutha wao kuona ngari ĩkuĩte mwĩrĩ na morĩrĩria wega mamenya atĩ ĩyo ĩkuĩte Millicent Odhiambo. Tumeshtuliwa asubuhi, mimi ninapokaa karibu na barabara naona gari inapita inalia, nikasema ah, hiyo ni gari tu inapita, kumbe ni dada yetu Nyaksuma ameletwa, imagine na bwana yake peke yake kwa gari. Mamĩhingĩrĩria niho mamenyire atĩ mũthuri wake arokire moca rĩrĩa ngũrũrio na kũruta mwĩrĩ arĩ wika, ũndũ ũrĩa ũrakarĩte onjoria aya makiuga mamũkĩtwo mũthenya wa mũthia thutha wa kũnyitĩrĩra famĩlĩ. Kusema tu kweli, wanaume hata kama mtu amekusinya utaenda mochari peke yako? Mwanamke nani anavalishanga nguo? Mwanamke akikufa nani anaoshanga? Mwanamke. Maajabu leo mwanaume ndiye amevalisha bibi yake manguo na kumuogesha. Bwana yake anaenda peke yake mochari kuleta mwili. Sisi marafiki tuko tumechanga, tumeomboleza pamoja. Hiyo inafanyika wapi? Asubuhi ya saa 12 walishangaa mwili imefika namna gani Sichirai kutoka mochari, na wenyewe walikuwa wamejipanga maybe kuanzia saa 5 hapo hivyo ndio wataenda wakuja na mwenzao, lakini sasa hata kanisa wote hawajakuwa kwa hiyo msafara. Agĩthitora mũthuri wa Odhiambo augĩte kũrutaga mwĩrĩ aũtware buroti kũrĩa maikaraga nĩguo arata magĩe na ihinda rĩega rĩa kugĩra Millicent ũhoro mbere ya ũtwarĩte kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa ũgathikwo. Tunaona tulikuwa tunaishi kwa amani, kuna vurugu mpaka kifo yake imefika. Nilikuwa naona nitoke akuja shinda hapa asubuhi, hata akikaa na hao wenzao mpaka saa 6 ili niondoke mapema, ama saa 4 niondoke mapema afike nyumbani mapema. That's why niliamua kutoa bibi yangu mapema. Kuona maraikarĩte kĩhiko-inĩ makĩria ya mĩaka 20 mũingĩ nĩ ũtarĩtwo kwaranagĩria rĩrĩa ngarari ciehanda mĩciĩ-inĩ. Wanaume si tuheshimiane tu, mbona tupigane kwa nyumba kila wakati? Mtu kama amekosea ita yeye kando umwambie umenikosea, lakini tunachapwa hata mbele ya watoto, tunashindwa hata la kuongea. Tumevumilia katika ndoa, wanaume tupeni heshima. Tunalea watoto, tumezaa na watoto, alafu nakuja mwanamke hata kama uko anamtaka mpatie last right yake ya mwisho ya heshima. Thutha wa peteka icio kuhorera mwĩrĩ nĩ ũtwarĩtwo kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa Sakaine hĩtũkĩri kũnyotoka kũwĩrorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Thirikari kũgerera commission ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtheria na kũramata itomboya rĩa ũndire arĩ kuo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo, watho wa kweheria mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na njũĩ na kũhinga mĩberethi ĩrĩa yonagĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ na kweheria arĩa marĩmaga na gwaka hakuhĩ na njũĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkinyanĩrio Nĩguo kũgitĩra njũĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ihenya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩguo kũmenyerera itomboya rĩa Ũndiri rĩa mwaka ũyũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Engineer Festus Ng'eno augĩte komisheni ĩrĩa yombirwo nĩguo ĩkinyanĩrie gũtheria rũĩ rwa Nairobi ĩkwanjĩrĩria itomboya-inĩ rĩa Ũndiri kuona nĩrĩo kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ. Is to make sure that we start from the source and clean all the way. So that will be the message, and that's the focus of the Nairobi Rivers Commission. We are going to start from the source for us to be able to manage the rivers. This is a precursor event. The reason why we are here, we are just building up to the launch of the Nairobi Rivers Commission program for us to be able to clean the river. We will start from the source. I can assure you that is the plan. Niguo gukinyaniria kioneki giki aramati a itomboya riri ria Ũndiri makiendekithia kiandikithio ta kiguciririo kia ugendi rungu rwa mubango wa Ramsar niguo arugamiriri mahotage kwamukira uteithio kuma honge cia kuramata maria maturigiceirie thiini wa thi. Koguo ni kuga atiriri, wa mbere ona rĩrĩa tũrandĩka proposal kwĩ donors nĩ maratuĩka kana development partners nĩ maroiga nĩ maũndire nĩ tũmĩũĩ tondũ ona thirikari ya Kenya nĩ yambĩte kũmĩtambũra tondũ ndũngĩtambũrwo na nja ũtambĩte gũtambũrwo kwanyu, na thirikari nĩwe mũciari witũ na tũroiga mũciari witũ atũnyite guoko na tuĩke wa gũtuoya na igũrũ na nĩguo tũtuĩke a kũmenyekana na wĩra ũrĩa tũraruta na to Ũndire tu community ciothe iria cithirũkĩirie bũrũri wa Kenya o kũndũ guothe kwĩna itomboya. Maĩ ma itomboya rĩrĩ makoretwo macokete thĩ kumana na kũingĩrĩrwo na kũhatĩkwo nĩ andũ arĩa marĩmaga na gwaka nyũmba hakuhĩ na njũĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũthondekwo watho ũrĩa ũtanyĩte kũhĩtũkio wa gũtemithia mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na njũĩ. Watho tũrawĩta wa securing and protection of our water bodies kana kũgitĩra itomboya citũ. Koguo nĩ twĩna mwĩhoko andũ nĩ megũthikĩrĩria gĩthomo kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo, maũndũ marĩa tũkũmera makĩria nĩ kweheria mĩtĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire na kweheria kana kũrĩma na maĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtagĩrĩire nĩgetha mũndũ wothe wĩ kũrĩa rũgongo na wĩ kũrĩa kĩanda agakorwo na maĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NEMA Eric Mũngai, marauga nĩ matambũrĩte mĩberethi na ciunĩrio cia maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Nairobi ikinyĩte 144 iria marutĩte watho ihingwo kwaga ũguo mathitangwo. Tiendaga gũtwara andũ igoti-inĩ, twendaga kũmamenyithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha meke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ tũgeragia mũno gwĩka ũrĩa twetaga compliance, gũteithia andũ mamenye ũrĩa mareka tiguo kwagĩrĩire na meke rĩu ona angĩkorwo nĩ kũhanda mĩtĩ na gũtiga kũ discharge maũndũ marĩa ma dischargeaga kũu. Na ona thirikari ya Kiambu nĩ ĩratũteithia tondũ kũrĩa tũrona gũtirĩ sewer nĩ marambĩrĩria program ya sewage nĩgetha andũ makorwo na alternative ya kũ discharge. Maya mothe nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũmenyerera kĩoneki gĩa kũmenyerera ihumo cia maĩ iria ithiĩte na mbere kũniara na kũma kumana na ũgarũrũku wa rĩera na mũtharano wa maĩ mũingĩ ũkĩenda kũnyotoka. Gũkinyanĩrio kwa watho wa kũmunyithia mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩhandagwo njũĩ-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩrahũthĩra nĩguo gũthambia njũĩ na kũmenyerera njũĩ kuma o ihumo-inĩ ciaguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itomboya-inĩ rĩa Ũndiri Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ndereti ĩrĩa ĩrarĩrĩirio hakuhĩ mĩcemanio-inĩ yothe ya mũingĩ. Gũkĩrĩkana njohi nĩ ĩthũkĩtie mĩciĩ na gũtũma andũ ethĩ kwĩremwo. Itemi-inĩ rĩa kũhonokia arĩa mehĩirwo ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ ma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Lois Njoki oete ikinya rĩa gũthiĩ akĩhonokagia andũ aya mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti wa kũmatwara ceceni-inĩ cia kũmateithĩrĩria kũhona gũtarĩ marĩhi. Macewadia wa Mũraithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na andũ mehĩirwo nĩ ũnyui wa njohi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũratumũra ndereti mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte ya mũingĩ ona ya thirikari. Itũũra-inĩ rĩa Kĩthogondo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, cemania na Jina Njoki, nyina wa ciana 3, no na gũtuĩka nĩabinyĩrĩirio nĩ mũrimũ, augĩte nĩangĩrĩ na mwĩhoko wa kũbona na ihenya korwo mũthuri wake ndangĩingĩrire njobi-inĩ na kũmũtiganĩria, amu nĩangĩramũteithia kũmũgũrĩra ndawa na kũmũtwara thibitarĩ. Rĩu njobi gũkũ gũtirĩ kũthondeka kwĩthũkagia, kwĩrathũkia biũ. Ko ta rĩu ndĩ mũrwaru mũthuri wakwa ndĩ mũrwaru. Anja ni kwa athia akanyua ta kuthekera biro ndi aba tondu ni guturwo ni mbaru ici. Ni njigete bakamwana ta kara gakwa ndote gara curi ka kuruga karuge riu karumi gicikoi wona ta mica marigo manje bino anja ni kuthukia. Ruo rwa mwiri na rwa ngoro ruria Njoki aratungana naruo ugite ruongererekaga o muthenya, aririkana bamĩrĩ yake nĩ ngĩrũgamĩte tiga muthuri wake agurirwo ni njobi. Na nginya mbeca irendeka ndangiona nani aranyua oka kigwaga taru iyo kiake wangemura Ngai uyu rorie ngakua ri mwathani no menya ndaku guti kindu ni uranga. Kwanangika gwa bamĩrĩ to atumia ma athuri aria manyuaga njobi gutari kithimi kubutetie, amu undu uyu ubutetie nginya ciana iria miturire yao irabaragana ciiroreire itari na wa gwika riria ithe kana nyina wao atabwo njobi-ini ta uria Dennis Musiri aratariria. Murigo wothe riu ni muci wothe thiini wa ciana 3 ni murigo wothe ni ndi naguo gutugucuthia mamu tondu niwe ngurugagira aba. Rĩu nĩ akinjĩra ndahota kuinamĩra barĩa atĩ aruge rĩu nĩ ndĩmũru ndĩmũrugĩre yani rĩu nĩ tani andorete igũrũ baba nake rĩu kũrĩa arĩ. Na riboti ĩyo nĩtũkũmĩamũkĩra na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Maswadi wa Mũrĩithi nĩaharĩirie riboti ndikandikĩru, nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini, nĩtũgũcokereria. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete gĩka mũheani, Ngai akũrathime. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Atiriri, tigana inani. Nĩ ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa. Ndarĩkia njĩke ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thiĩ kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ? Ĩ nĩ ũcio. Nĩ woka? Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550. Kakwĩra kũngĩ. Ĩni, haha mabuta ma phase 2. Na kuo na kũtũrendia 350,000. Na deposit no igana. Nĩ 100 ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya, nĩ ĩni gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũroti ĩtarĩ taitũ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Top Care Lands Kenya turakumenyithia title cia Joska Phase 5 nĩ nyumu. Title ici tũgaciheana mweri 28 ũyũ tũrĩ. Oho tũna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska tũrendia 395,000. Booking nĩ 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka papo hapo. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa kwandĩkithia a Kenya na kandi cia gwĩtambũra cia kĩrĩu. Kandi icio ikuhĩrĩirie kũhanana na kandi ya Huduma Namba ĩrĩa yatũngĩrĩirio ũregani nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya kambeini cia mwaka mũthiru. Kandi ici cibangĩtwo kũhotithia a Kenya kwamũkĩra motungata ma thirikari handũ hamwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. President William Ruto rĩu athĩte minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwandĩkithia a Kenya na kandi njerũ cia kĩrĩu nĩguo kũhũthia wamũkĩri wa motungata ma thirikari. I've also asked the Ministry of ICT to also work on a digital identity so that the big Huduma thing that never was, we can finally have as Kenya a digital identity. And I have told my good friend Eliud that by the end of this year, Kenyans must be able to identify themselves digitally. It is not the work of government to issue IDs. It is the work of government to identify Kenyans. Akenya mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia na Huduma Namba mwaka-inĩ wa 2018, no ihenya inene rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa kandi ĩno kũrugũrio na thirikari ĩgĩathana no nginya mũndũ wothe angĩagwatĩire kandi ĩno. Ũheani wa kandi ici wacokire gũtũngio igũtha nĩ igoti mwaka-inĩ wa 2021 rĩrĩa rĩathanire ũheani ũcio nĩ wagararire gatiba harĩ kũgitĩra ndũmĩrĩri itiganĩte cia Kenya. Akenya mirioni 11 nĩo meyandĩkithirie na kandi ici, rĩrĩ ciringi birioni 10.6 cia arĩhi a igoti ciahũthĩkire. Hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kandi ici nĩ President Uhuru Kenyatta, mũnini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto ndekinyire igongona-inĩ rĩu, ona gũtuĩka thikũ 7 thutha ũcio nĩeyumĩririe mwena wa Lang'ata hamwe na bamĩrĩ yake kwĩyandĩkithia. Mwaka ũmwe thutha wa kandi cia Huduma kũrugũrio, President Kenyatta na ũrĩa warĩ First Lady Margaret Kenyatta nĩo marĩ a mbere kwamũkĩra kandi ici hĩndĩ ya mambũra ma Mashujaa kaunti-inĩ ya Gĩthii, na ikĩambĩrĩrio kũnyagio kũrĩ mũingĩ ũrĩa weyumĩririe kwĩyandĩkithia. Rĩrĩa thirikari yanĩrĩire wandĩkithia wa itĩna rĩa kerĩ nĩguo batoni ya William Ruto yeyumĩririe na kũũria Akenya kũng'athĩria kandi cia Huduma, makiuga ciarĩ ihũthĩke gũthoga gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa President Kenyatta ateanĩirie. Hii mbio unaona sasa ni mbio tena ingine ya Huduma, ile bilioni 7 na zaidi ziende. Zile za kwanza zilishaenda. Ile data ya kwanza hatujui kwenye ilienda. Ya pili wameweta wazungu wa kukarabati hiyo data. Na wakishamaliza kukarabati hiyo data, pia wako na one other goal ya kuiba pesa ya umma. Sisi wengine wakisema ati hii ni namba ya shetani. Jameni, shetani na kujitambulisha inaungania wapi? Ati mzee anaambiwa ukienda kujiandikisha, sasa kama wewe uko na mpango ya kando, mtoto atajua baba yake ni nani. Sasa, ladies and gentlemen, that is not a choice we have. It is not a choice. It is a must. Kandi ici ciarugũragio nĩguo mũndũ wothe wĩna namba ya huduma akamĩhũthĩra kwamũkĩra motungata ma thirikari hatarĩ kĩbandĩ kana kuoha thabarĩ ya kũraya. Mamwe ma motungata kũhetũkĩra kandi ici cia kĩrĩu nĩ ũheani wa kandi cia gũciarwo, pasipoti, marũa ma ngari, motungata ma KRA, NHIF, NSSF, HELB gatagatĩ ka mangĩ. Mũbango-inĩ ũyũ mwerũ wa wandĩkithia rungu rwa President William Ruto, mũrĩhi wa igoti aya kũrika mũhuko makĩria rĩrĩ kandi cia huduma ciahũthĩrire makĩria ya ciringi birioni 10 ĩndĩ itigana kũhũthĩka kwamũkĩra ũtungata o wothe wa thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. O ndagĩka 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100 nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ, na thogora nĩ kuma 400,000, 450,000 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie, rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nonono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari, nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu, tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors twĩna experience ya makĩria ma mĩaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari, na nĩ tũrehete makĩria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. How How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Tuthiĩte oro wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũ gũkinyia mĩaka 100 arĩ na ũgima wa mwĩrĩ ti ũndũ wa mũtugo, na nĩkĩo bamĩrĩ ya mzee Maina Buto ĩharĩirie igongona rĩa mwanya kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthathi Mĩguta kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũkũngũĩra mĩaka ĩyo 100. Mwandĩki witũ Martin Mũnene nĩ akinyĩte igongona-inĩ rĩu rĩa mwanya na kwarĩria riboti ĩno. Nĩ nyĩmbo cia kũgoca na gũkũngũĩra ũmwe wao gũkinyia mĩaka 100 mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Andũ a nyũmba ya mzee Maina Buto na arata magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mwanya. Mũthuri ũyũ akĩheana thiri ya gũikara matukũ makĩria ma 36,500 gũkũ thĩ na agakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte nginyie mĩaka ĩyo gacohi nĩ ndaregire na ngĩkarega 1966 no ndacuĩte njohi mbere ĩyo kuma rĩu ndacua na tondũ kĩraragĩra rĩ tondũ nyuaga mang'arĩ itikĩo ndĩho. Mzee Maina akiuga atĩ mĩrĩre mĩega onayo nĩ ĩnyitĩte itemi inene makĩria harĩ we gũkorwo aikarĩte matukũ macio maingĩ ũguo. Ndĩrangacoka ngathĩkĩra mwathani mũno tũgaikarania nake ngamwenda nake akanyenda. Akĩaria handũ-inĩ ha andũ a nyũmba, mwalimu Ngumo Buto nĩatarĩirie ũrĩa mũthuri ũyũ amarerete, akiuga nĩekĩrĩire mũno kũrũnga mĩtugo yao na gũtigĩrĩra atĩ nyũmba yake nĩ ĩrĩ na ũrũmwe. Ndauga nĩ tũretwo na discipline nene mũno ithuĩ, ona nginya ũmũthĩ tũrĩ disciplined. Angĩenda mũndũ auga atanjethera ng'ania. Igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩkĩhumbwo riri-inĩ mũnini wa gavana wa Nyĩrĩ na atongoria matiganĩte honge-inĩ ngũrani. Kĩngĩ mũthuri ũcio ananjĩra gũtĩa aciari. Mũthuri ũcio rĩrĩa arĩ na aciari ake nĩ atĩĩte aciari ake. Ũguo we ũtariĩ ũmũthĩ ũyũ na ũrĩa niĩ ndariĩ ũmũthĩ ũyũ gũkorwo tũrĩ muoyo, even as we celebrate our grandpa Bwana Buto nĩ gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Elizabeth Wanjikũ akĩaria handũ-inĩ ha nyũmba ĩno magĩcokeria ngatho arata arĩa manyitanĩire nao kũgacĩria igongona rĩrĩ arĩ nĩ hamwe na famĩlĩ ya Royal Media Services. Like Royal Media Services nĩ arata aitũ mũno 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 na nĩ tũwokĩte nao mĩaka yothe ĩrĩa njũĩ na nĩ matũsapotaga ta rĩu gũkũ nĩkĩo mũrĩ gũkũ nĩ matũsapotete magatũsapoti na mbeca magatũsapoti na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Mzee Maina akĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano thutha wa gũkinyia mĩaka ĩyo 100 kuona thĩ ng'ima no gĩcunjĩ kĩa noti turuma noti 4 harĩ 100 gĩkinyĩtie mĩaka ĩyo. Andũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Na titherũ nĩ wega mũno rĩrĩa mũndũ egwĩka birthday yake ya mĩaka 100 na nĩ ũhoro mwega ũkĩbatiĩ gũkũngũĩrwo kwa ihinda rĩrĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Fertilizer nĩ ma nĩcio irehaga